kindly His Excellency Dr. Samoei Ruto, we are today humbly requesting you with a lot of humiliation, kindly do not allow her to be taken home by the few gentlemen who have been elected. Kindly, we want to say this. Whatever that you are seeing going on in Meru County, it's not all about incompetence. It is because of the hatred. Meru men and never believed, even to date, have not yet accepted to be defeated by Alende. Tugithie na mbere iri ta njira ya guthaitira maria maturigiceirie ru ruhonge rwa Rainforest Alliance ni manyitanire na ruhonge rwa utungata wa mititu kaunti-ini ya Kirinyaga hamwe na muingi wa itura ria Kathadeni mwena wa Gicugu hari uhandi wa miti thiini wa mutitu wa Mount Kenya. Kuringana na Dinda Wario kuma Rainforest Alliance ninge ni mahandite miti 2,500 makirongoreria kuhanda miti thiini wa mugunda wa eka 50,000. Wainaina makiaria na ndeto makiria kuma kure mwena wa Kirinyaga. Wainaina tumenyithie ndeto ino na njira ndaya. Thengio muno na guku tukiri ni mwena wa Kathadeni guku ni Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga kuria ruhonge rwa Rainforest ndu mwena ruhonge rwa utungata wa mititu guku bururi-ini niyo Kenya Forest Service guku kaunti-ini ya Kirinyaga o ndu mwena muingi wa mwena uyu magikinyitanira ho-ini ukigie gukihanda miti. Ino ni njira imwe ya gukigacirithia maria maturigiceirie na gukihurana na ucenjia wa no kwa ihinda rijitikite gukorwo tukinyitanira nao niguo magitutaririe miango ino uria magikoretwo magikimitwarithia na mbere muthenya wa muthi na ringi target yao hari uhandi wa miti kinyaneirie hana rigi ona ritana rĩao kuri muingi hari uhandi wa miti. Kwa hivyo tutaanza kwa majina kutoka Rainforest, labda uweze tu kutuambia ama kutuelezea nini haswa mlikuwa mnafanya leo na labda target yenu kwenye hii shughuli ya upanzi wa miti. Asante sana. Kwa jina naitwa Dida Karayu Wario, nafanya kazi na shirika la Rainforest Alliance, ni mkurugenzi wa program inaitwa Mount Kenya Sustainable Landscape and Livelihoods Program. The program inaangalia counties mbili za Mount Kenya kwa sasa. County moja ni ya Embu na ya Kirinyaga, mahali sasa tuko. Kwa hapa tumeanzisha leo, siku ya leo, upanzi wa miti, kuangalia mahali ile kwa forest mahali miti imeenda. Tumepanda miti miche karibu 2,500 na tutazidi kupanda pamoja na hii forest station ya hapa ambaye inaitwa Kathadeni. Tutakuwa tukiangalia kwa hii season hekari 5 ya mali ile imeharibika ili tuweze kurudisha kama zamani. Pia kwa county ya Kirinyaga kwa jumla tunaangalia zaidi ya hekari 20 kwa season hii. Kwa hivyo tayari tumefanya zingine na tunaendelea kufanya ili tuweze kuendelea pamoja. Hii leo ni mwanzo. Labda kuna mashirika mengine ambao mtakuwa mnakuja pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba hii shughuli inafanyika? Ndio, kwanza shirika letu kubwa ni Kenya Forest Services. Pia kuna Community Forest Association na pia kuna mashirika zetu tunashirikiana nao kama vile KTDA Foundation, Nyayo T-Zone, kama vile pia kuna shirika zingine zinafanya na wakulima wa kahawa kama vile CMS, Coffee Management Services. Tunafanya pamoja na hao, pia pamoja na community wenyewe kama vile CFA ya mahali ambapo tunaenda. Shukran sana Ruto iko tukirania na urio kirugamire ruhonge ruru rwa utungata wa mititu kaunti-ini ya Kirinyaga. Bwana Ng'ang'a, hihi tuikiambiriria ni wikoretwo ugikihinyiriria muno mihangono ya uhandi wa mititu ikuretwo githicio itiganite wikorwo ugikihinyiria muingi uko makiyumiria uhandi-ini wa miti. Rigi kwa ihinda riri tukinyereire hata kaunti ya Kirinyaga na rigi target yaku ni ukwiria gugikinya kana maundu magikarite? Okay, ni njitagwo Mr. Peter Ng'ang'a, ndugamirire Kenya Forest Service Kirinyaga County. Njuge ni tukoretwo tukitengera muno nigetha tuone ni twahanda miti kuringana na target ira tuhetwo Kirinyaga. Ni ngoretwo ngiuga tuhetwo target ya 7,400,000 in our county. Uguo ni kuonania twina wira murito muno tubati ni gukorwo tukiruta. Uguo ni kuonania ni tubati ni kunyitanira all of us, twita honge tofauti, washikadau tofauti. Like now twina ado maretwo Rainforest Alliance, twina KTDA Foundation, ndona twina Big Wasako na other stakeholders.
nĩ ndĩramoria nĩ wega tũnyitane hamwe tondũ tũtingĩhota kũruta tũrĩ ithuika ta Kenya Forest Service nĩgetha tũkinyanĩrie target ĩno ya kũhanda mĩtĩ ya Kĩrĩnyaga. Ndĩramoria tũrehe resources together tuhote kugura mĩtĩ ĩrĩa ĩrakũrio nĩ CFAs aitũ nĩ private tree nurseries na nĩgetha tuhande kũrĩa ĩbatie nĩ kũhandwo. For today twĩ Gathandĩ-inĩ Forest Station tunyitanĩire na Rainforest Alliance na the stakeholders ĩrĩa ndagweta and including now the community forestization ya Gathandĩ-inĩ na community at large. Nĩ tũrĩ na ngao ma chiefs aitũ marĩ o gũkũ nĩ tũrahanda mĩtĩ nao na mothe nĩ twahanda mĩtĩ 2,500 na the exercise no ĩgũthiĩ na mbere. By the end of the exercise this season nĩ tũgũkorwo twahanda 5 hectares in this station. Ũguo nĩ kuonania wĩra no ũrathiĩ na mbere. Aya, thank you muno Mr. Ng'ang'a ucio nĩwe ũkĩrũgamĩrĩra rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩ agĩkorwo agĩgĩtũtarĩria rĩtana rĩa mathiĩte na mbere na gũikia kũrĩ mũingĩ gũgĩkorwo magĩkĩyumĩria ũhoro-inĩ ũkĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ na gũgĩkorwo magĩkinyĩria target ĩrĩa makĩrĩ nayo. Ũkĩrikane atĩrĩ no rĩtana rĩgĩkoretwo rĩgĩikio nginya nĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto rĩa Akenya othe gwĩtigĩra atĩ nĩ magĩkĩhanda mĩtĩ na gũkĩhũrana na ũcenjia wa rĩera. Kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kĩa gũcokerie Mohoro mwena waku wa studio. Nĩ ngatho wainaina kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Aikari matũũra-inĩ ngũrani mwena wa Karandi gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro rĩu nĩ makaĩte nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ njogu na iria cikoretwo cikĩmatũngia hathara. Ũũ nĩ thutha wa kũmathũkangĩria irio ciao na iria ciĩ mũgũnda. Aikari aya maugĩte atĩ makinya ma kũmateithia nĩ mabatiĩ gũtacũkio na ihenya nĩguo kũgirĩrĩria njogu ici gũthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra mĩgũnda yao. Thengio ndĩrakwamũkĩra wega kuma gũkũ itũũra-inĩ rĩa Korubas Karandi. Gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Laikipia ithũĩro. Ũguo wagĩkorwo ũgĩtarĩria nĩma aikari mwena ũyũ matikenete ona hanini nĩ gũkorwo atĩ nĩ makoretwo magĩthĩnio nĩ njogu na njĩra nene, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke tũmacerere hihi tũkorwo tũkĩigua kĩrĩro kĩao, mateta mao na mendekithia mao megiĩ ũrĩa mangĩteithio nĩ thirikari na makĩrĩ rũhonge rwa KWS gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩtangĩkĩrwo thĩna ũyũ wa gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ njogu. Tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũrĩmi ũmwe haha tũkĩrĩ mũgũnda-inĩ wake agĩkorwo agĩtũtarĩria ũtũtarĩria wambie na rĩtwa rĩaku hihi ũcoke ũtũtarĩrie nĩ athara ĩrĩkũ tũngĩtio nĩ njogu ici. No ũrore harĩa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Ngare wa Mũtonyi na toguo mwaigua niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ ng'aru ya Korubas, itũũra rĩa Korubas, na kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ njogu nĩ ikoretwo igĩthĩnia na igĩtũthĩnia ta aikari na njĩra nene mũno. Ta rĩu gũkũ gwakwa ũguo muona cinyunangĩire mĩtĩ ya maembe, cigathũkia ngiri, cigakinyanga mbembe, cikiunangaga mbembe iria ndĩrĩgĩire kũgethera ciana ciakwa. Na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũtwĩkĩrĩte ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ tũrerwo tũrĩme nĩgetha bũrũri ũkĩhote kwĩrũgamĩrĩra kĩirio na tũkaheo bataraitha ya raithi, no ningĩ mbembe ciakũra ti ciakũrĩo nĩ andũ igoka ikarĩo nĩ njogu. Rĩu twĩna ruo rũnene mũno rwa ngoro na nĩ tũroria tũkarĩrĩra arĩa mahucikaga na ũhoro wa nyamũ ici cia gĩthaka, thirikari kwa ujumla, mamenye ũrĩa mangĩtwehereria nyamũ ici tondũ ithuĩ twagĩtuĩka nĩ kwĩgitĩra no tũciũragire na twaciũraga ningĩ nĩ tũkũrehe uhasama gatagatĩ ga ithuĩ na thirikari. Ũguo nĩ gĩkeno gitũ tũngĩhota kwehererio twĩrutĩre mawĩra maitũ na nĩgetha tũhote kwĩjimundu kĩmũtũrĩre. Thirikari ikoretwo ĩkĩmũhe bataraitha ĩgakiuga andũ nĩ makĩrĩme, no hihi nĩ ũkuona ta gũkorwo na umithio mwena ũyũ? Hatirĩ umithio ũngĩkorwo wĩkuo na thirikari yatũhe bataraitha tondũ yakĩananga indo iria tũragĩhũthĩra nginya mbia cia gũkĩgũra bataraitha tũtingĩkĩhota gũkĩona. Thirikari nĩ ĩtwĩrĩte tũhande mĩtĩ nĩgetha tũkorwo nginya na carbon credit. Rĩu nĩ tũrarigwo na mĩtĩ ĩno tũgĩrĩte kũndũ kũnene, tũgĩrĩte Kakuzi na ĩmwe nĩ ĩrakiunangwo nĩ njogu ici, tũgakĩrigwo na nĩ hathara ĩrĩkũ mĩtĩ ũragĩgĩrire yake. Koguo nĩ tũngĩhoya thirikari o toguo ĩratũhimiza tũcoke mĩgũnda-inĩ, nĩ ĩtwehererie nyamũ ithuĩ mĩgũnda-inĩ nĩ tũkũruta wĩra. Nĩ wagĩgĩthikĩrĩria ndeto ĩyo we mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ wagĩkĩigua mau nĩ mateta ma aikari gũkũ mwena ũyũ makĩenda thirikari na makĩrĩ rũhonge rwa KWS mwena ũyũ gũkorwo makĩarahũka, makorwo makĩgirĩrĩria njogu kuma mũtitũ-inĩ ũrĩa wĩ mwena ũyũ wa Rariak gũkorwo ikĩingĩra gũkũ. Nĩ ũndũ wa mahinda, Jakbe Njoki Mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Korubas Karandi thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ mwena wa studio.
Tukiuma kũu Laikipia, airĩtu kuma gĩcagi gĩa Kĩandutu kaunti-inĩ ya Kiambu nao nĩ magunĩkĩte na tabarĩra cia kũmahũra njeki thĩinĩ wa mũtũrĩre na kũmagitĩra. Nao nĩ kumana na mathĩna marĩa matũngagwo namo kana marĩa matũngaga mwana wa kairĩtu. Nĩ mũbango ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Dreams, na kũrĩa makĩria ma airĩtu 7,000 nĩ magunĩkĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na arĩa marĩ gatagatĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 24. Wairima wa Muthoi niwe wina ndeto ĩno makĩria. Tũgĩethana na riboti ĩyo thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene ya kũrĩa mwena wa Kiambu, na ngagĩkũririkania atĩ mohoro maya no ũthiĩ na mbere na kũmamũkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimu Joseph 1. Tũkorwo tũkĩaranĩria na ũkĩririkane ningĩ na icera rĩa mũthamaki Charles wa gatatũ akĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa icera rĩrĩ, na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra ndeto kũrĩa aragĩthiĩ na mbere na gũcera icigo citiganĩte. Mũthenya wa ira tũkĩona ira akĩnyitwo ũgeni wega na aragĩkorwo agĩtabania mĩcemanio ĩtiganĩte na bũrũri wa Kenya, maragĩkorwo makĩandĩkanĩra ngirimiti citiganĩte na bũrũri wa Kenya. Haya, no tũrathiĩ na mbere na mohoro Gitau gũkũ gwa television ya Kameme TV, twetereire kũrĩa mwena wa Kiambu nĩgetha tũnyitanĩre na mwandĩki witũ akorwo agĩtũmenyithia wega ũrĩa airĩtu aya makoretwo makĩgunĩka na ũhoro ũkĩgiĩ gũteithĩrĩrio gatagatĩ ka airĩtu a mĩaka 10 nginyagia gũthiĩ ũguo na igũrũ. Kũririkania atĩ Facebook witũ no ya Kameme TV Kenya, no nyandĩkĩre woni waku wege maine na ndeto iria ciragĩthiĩ na mbere. Aya, tũgũkorwo tũgĩethana na andĩki aitũ a mohoro ningĩ na nĩgetha matũmenyithie ũrĩa gũgĩikarĩte thĩinĩ wa icigo citiganĩte, na ũgĩkĩrora thĩinĩ wa ndũmĩrĩri citũ iria ciragĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrĩ andũ marakiuga atĩ icera rĩa Charles rĩtimakenetie ona hanini. Tũronire mĩrũrũngano mũthenya wa ira, ta mũndũ ũmwe wĩ kũrĩa mwena wa Murang'a aranjĩra matũirio na thĩna kũu mwena ũcio, angĩ nao makauga atĩ nĩ matũrehere mbeca matige maũndũ maingĩ, nĩ twariganĩirwo nĩ mbara, rĩu mamenye ũrĩa megũteithia bũrũri wa Kenya. Nĩ ngatho nginyagia kũrĩa mwena wa Mwiki nĩ ndona andũ nĩ mehingũrĩire television ya Kameme TV. Ũthiũ ũguo mwena wa Kikuyu, thengio Dr. Hook nĩ ũndũ wa riboti yaku wakĩnjĩra mohoro ma Kameme TV nĩ mega na no ũragĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook witũ ya Kameme TV Kenya, kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimu Joseph. Twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa riboti ĩyo kuma mwena wa Kiambu. Aya, amenyithio nĩ ũndũ wa itũmi citangĩgirĩrĩka. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia mohoro ma Gitau. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Mohoro mangĩ mũgũkorwo ũkĩmamũkĩra mathaa-inĩ ma thaa 1. Niĩ njĩtagwo Gĩcimu Tuma na Wangũi na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko.